Mbica ya Arume aria maroonekana makirigiriria mwana munini kunywa kindu kirekuirwo gukorwo kiri bangi ni ikoretwo igithiururuka nenda-ini cia ukinyaniria, mundu umwe akionekana kugucia na thutha mutheri kunengereria mwana uyu uronekana kwa gutaukwo wega ni maria marahanika, akanyita muthogoto ucio nake akagucia ndogo ino. Kurumirira kunyaga gwa video ino na makire thutha wa gukinyira maabithaa a borithi a Kenya ni monanitie kwaga kuiganira na mitugo iria ikoretwo igitungio ciana itari na umenyo muiganu, ugwati uria ucokaga guthararia meciria mao maria makoretwo makiyumba wega. Uthuthuria wonanitie bangi kuri ciana nini ni icungagiriria mathina maingi maria ni hamwe na mwana kuremwo kuhuhia wega, gucunga, kwirigwo gatagati-ini ka mogwati mangi mogima wa mwiri maria maigaga mwana hatikaini. Riu borithi kuhitukira wabici ya uthuthuria wa wiki-ini ni maniriire kuhitana na kirekuirwo aya na makoria Kenya kuruta ndumiriri kuri Arume aya magikorwo mari na mundu ungi mona hure riboti ceceni-ini ya borithi iria mukuhiriirie ona kana rurenda-ini rwa Twitter rwa borithi. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Julius Karithi wa Munene.